Meta boy ne ito ya Kameme kayo kamo ige muthenya wa umuthi twina aya nio metagwo TBT. Nema. Riu aya nio metagwo legendary. No waigua legendary? Aya nio matuinirie nyimbo cia muthenya uyu watwikire wa TBT wa Sogoni. Hi ndono horerete. Ahorera. Ngiraga thuri megukinya. Na muthuri uyu wito egwitwo Julius Kangethe aingi mamuita Bylaw. Riu ndureke nyambe ngwikire rwimbo wa mbe uigwe ria riu hokaga haha twikire tombe tuigue kana ni atuirie mururi ne menyerere ndakae gutogoga agire jabi ona ngomeire metha ikore ondito andito ne maitho nyumite nyuo na mundu akinywa ekirege kanu ya guthima gatore akoroku ni ngomwira na manjo ikijoru amerutirie tene na thire ndona oruwe ona dietereire ene nyuo tukumenya aya tumirokere na no tugatonga nitutonga ni Wangai enayo ranyathonda ate nigutonge kaya tendete ndũngĩtonga ate kaya ndendete ndũngĩtonga Very good, very good, very good, very good. Rwimbo rwega muno na toru enyimbo nyingi muno muthuri ucio gwitwo Julius na bado ndirenda gugucamithia umuthi tumenye muthuri uyu egusikia igwe wewe tara Nikengo ndathukithio ni mwendwa wakwa mumbi kwao ni Nyeri mwiretu mũraihu ũrenda nyima Kai mũrũnga rũtaitimu ni kũmbwo wega ni Ngai atarĩ na ihenya aya tũkendana nake tũtwarĩte ikeno Nyeri njua nyine wega wakwa mumbi kũigua ngina gĩkaya ndamũrora akenyunera rigakono gũkĩrĩka toyo wathechwo na Kai ũngĩ gwathĩmuta mũramba imani wendo igwe TBT I love igwe ucio ona ngwete ngirathi ndũkanyũrie nĩ yake ĩno nĩ ya mũtĩ ũrĩa mũmũngu ndenjamũke kĩongo wona ngwete ngirathi ndũkanyũrie nĩ yake nĩ ya mũtĩ ũrĩa mũmũngu ndenjamũke kĩongo wewe Come say now, party, come say now. Ay. Kumaitira konene ya yotia kona era maito nengereria na rugura ikome tutigokeria hau ni tukuina mathaa ma kuina riu turenda komba kuigua rugano rwa muthuri uyu na muthuri uyu baba wito wona oka uguo twamunyitanira uguo Julius Kangethe Bylaw ni egutwira kungigakinya ati anjitaga Gladys ati oka riu oka uguo atindikitwo na wheelchair na niwe wetwaraga ndaci miaka yothe iria anaina twakinyire atia hau tuigua muthuri uyu gwetwo Julius Bylaw augaga utonga ni wa Ngai niwe u karibu sana asanti karibu kuhiana atia ni kwega muno na mbue ni ciukite wega muno na ngaigua wega no ndirakimenya miaka no irathianga nie ni nyendete nyimbo ciaku niguo kwanza ruru utonga ni wa Ngai nie gatonye na njogu wa Njoroge to no twikirwo rekondi aria mana ruhura muno na tweka cienda muno
tondu ni nyimbo iria twiragwo cietagwo zilizopendwa the oldies na we wi thahabu itu umuthi ni tugugu celebrate na ni njui ni tukugayana nawe rugano rwaku mitambo-ini ino ya Kameme kayo ka muingi tumwitaga a pure legend. Stacy, unasikia riu tatuhe maritwa maku baba itu na ndakunyita ugeni muno nigetha coke abogeithie muthikiriria wa Kameme na shambiki wa nyimbo ciaku. Ni wa mbere ni ndageithia shambiki wothe na muthikiriria wothe wa Kameme na ndamwira twi hamwe muno karibu gwa Kameme. Asanti. Ndenda kwamba kuigua uinite kuma mwaka uriku nigetha riu nyingire maritwa-ini maku. Uinite ta miaka igana? Kuma 1981. Kai watheka. Ndakera 2025 minus 1981. Hey, 44 years. Pure legend. Tuhe maritwa maku baba itu. Njĩtagwo Julius Kangethe. Julius Kangethe. No mbere biũ rĩ itanacenjia rĩtwa ndetagwo Karigithe. Ũyũ nĩ Julius Kangethe Mwangi. Utanacenjia wetagwo Karigithe. Ũgwĩtwo Karigithe nĩkĩ? Tondũ nĩyo rĩtwa rĩrĩa ndaciarirwo narĩo. Maitũ etagwo mwarĩ wa Karigithe. Nduĩtwo kwa mami. Rĩu nĩkĩo ndetagwo Karigithe. Maitũ wanyu agwĩtwo atĩa? Etagwo Elizabeth Wanjiru. Elizabeth Wanjiru wa Karigithe. Wa Karigithe. Na kibaba wanyu? Caesar Mwangi. Caesar Mwangi. Etagwo Ciethare. Na Gikuyu. Ciethare. Uguciarirwo ku Julius Kangethe witu? Ndaciarĩirwo kũrĩa itũra rĩtagwo Kagumo-ini. Murang'a. Kiru location. Kagumo-ini Murang'a. Na gavanya wanyu guku rugongo gwitu Murang'a County. Tuma nake. Nice. Nikio kwambatite. Very good, thank you. Ucio niwe Ngai ndirakwirire ni gukuka wega. Kagumo-ini Murang'a County. Murang'a County. Kuria mundu gwitũgathaia na Ngoni maumite. Ngoni ni murata wakwa. Wow. Riu waciarirwo kuria Kagumo-ini ukuheo ritwa ririku? Ngeheo ritwa ndetagwo Karigithe. Twi cukuru ngĩrumwo muno nĩ andũ. Wathire cukuru gũkũ ũrarumwo? Kũu Kagumo-ini. Kagumo nĩkuo waingĩra? Baba arĩ mwarimũ. Nĩ warĩ headmaster wa cukuru ĩrĩa ndathomagira. Getagwo atĩa? Etagwo Kagumo-ini Primary School. Kagumo-ini Primary School. Na ndaingĩrire third one 1966. Wacuguni araikia ritho. Waingĩrire 1966. Tarĩki tũtarĩ 1966. That is 59 years ago. Na kũingĩra wena miaka igana? Miaka 7. Ũkĩingĩra Kagumo-ini? Ngĩingĩra Kagumo-ini. Rĩu ngĩambĩria ndetagwo Karigithe. Ngĩambĩria kũrumwo nĩ andũ. Marakuruma nĩkĩ? Gwĩtagwo Gasquize. Ngainagĩrwo tũrĩmbo karigicanu. Rĩu rĩtwa rĩu rĩkĩndakaria. Na tondũ nĩ nderĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩa guka-rĩ etagwo Kangethe-rĩ ngĩcenjia ngĩambĩrĩria kwĩta Kangethe. Rĩu kũrĩ nĩ ihĩa iragwĩra Karigithe nĩ karigicanu? Nĩ karigicanu. Ũkĩanjia gwĩtwo Kangethe? Ngĩambĩrĩria gwĩtwo Kangethe. Rĩu nĩ waingĩra Kagumo-ini na nĩ ũgũthoma? Na baba wanyu nĩ mwarimũ, mami wanyu nake? Arĩ housewife. Nĩ kũrora ciana? Hĩndĩ ĩyo mũciarĩtwo mwĩ ciana cigana? Ciana 9. Na we wĩ wa kaigana hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndarĩ wa gatatũ. Wow. Rĩu waingĩra cukuru nĩ ũgũthoma? Ndathomire. Ngĩkinya standard 7. Na ndũrĩ na bithi ũrakĩingatĩrwo? Ndathoma standard 7 ngĩka CPE. Ngĩgwa. Haiya. Ona tondũ wĩ mwana wa mwarimũ ona no ũkũgwa? Ona kũhurũkĩra ndiragũthwo ta irebe rĩa kũrira. Rĩu nĩguo ndacokire ndeka CPE kĩrĩa mwaka 1972.
Gicenjio thukuru. Wagwa. Ndagwa ngithie cukuru enge itagwo Gikindu Primary School. Gikindu Primary School. Ngithie nakuo ngithie ngithoma. Gika CP. Ni ukuhetoka? Ndiahitũkire. Rĩngĩ. Nawe. Ndiũĩ rĩu nĩ ũndũ wa na ũcio twarĩra guo. Na rĩu gũkorwo wĩ mwana wa mwarimũ na wathiĩ kwaria nĩ kũgũthwo gũtagwo wega biũ. Rĩu ngetherwo cukuru wa Hũndũra Secondary School. Ngĩthiĩ kuo 1974. Yes. Wacokera maita merĩ? Rĩu kũu ndathiĩ secondary. Ngĩthiĩ ndacokerete primary maita merĩ. Ũkagwa? Ngagwa. Makĩona tũtigũcokerithia rĩngĩ? Ngĩtwarwo cukuru kũrĩa kũu gwĩtagwo wa Hũndũra Secondary School. Na tondũ ndathire ndĩ mũcerere rĩ, kũrĩ indo itahotire gũkorwo thomete. Rĩu ndorio ciũria nĩ mwarimũ rĩ, ndiahotaga gũcokia. Kinya mwarimũ class teacher watũthomithagia mathabu rĩ, akĩambĩrĩria gũthomagĩra na tondũ na kũnyingata kĩrathi. Na tondũ nĩ amenyete ndĩ mwana wa mwarimũ rĩ, anjĩra, Kangethe, will you go outside the classroom, fetch some grass, come in the class, sit down, put the grass in the mouth and pretending you are eating. You are like a goat. Kinya mwarimũ ũcio nĩ ũndũ wa ũguo etana goat iria etagwo mbũri. Mwega. Nĩ arutwo. Nyitĩrĩra hau ha goat. Tũgacokia ngatho. Bylaw. No ngũgwĩta rĩu nĩ ngũndĩmwo mũno nĩ gũgwĩta Julius. Ndireretwo ũguo. Reke tu nĩngũigua ta ndĩragũtengũra. Njĩta Bylaw. Reke tu ngwĩte Bylaw kana ngwĩte baba witũ tondũ wĩ awa witũ. Na rĩu tũtanacokereria rũgano-inĩ rwaku, arata akwa nĩ maranjĩtia namba cia thimũ. Ona tũtũtũrũ tũraigua wekorire atĩa wheelchair. Wekorire atĩa ndũthiaga na magũrũ, nĩ wĩtwaraga na magũrũ? Aca. Wekorire atĩa ndwĩtwara na magũrũ na nĩ wetwaraga ndaci na ũgathi rwĩmbo na rĩu okorwo tindĩkĩtwo na wheelchair. Rĩu tũtanakinya hau nĩ maranjĩra na kayũ kanene mũno nyambe nĩ marenda gũgũtuga na maranjĩra ndĩmahe namba yaku ya thimũ. We ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ngũheana namba ĩyo ya thimũ. Atirĩ thĩna. Heane namba. Ũkasteci wakwa ũni njĩkĩrĩre namba ĩyo ũpin namba ĩyo. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Dama nĩ inyuĩ ndĩroiga mũkĩrio nĩgetha mũrute wĩra ũyũ. Ũyũ nĩguo tũrutaga mũno nake Ngai agatũrathima. Namba ya thimũ nĩyo tũgwĩkĩra hau na arĩa magũkorwo message-inĩ. O tu appreciate mũthuri ũyũ witũ tondũ nĩ baba witũ. Grace Wangari wa kũrĩa Outpatient Gulf Limited thibitarĩ. Nĩ ũrakĩona ũrĩa maũndũ makĩikaire. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Gĩthũrai, onawe nĩ ũgwĩtĩtie namba. Nyambura wa engineer wa Njohi, onawe mũndũ ũgwĩtwo Koi Rose Beauty kũrĩa gwitũ ũgwĩtagwo Nyandarua. Mama Shelters, you are in Kenya. The Mero girl from Nigeria, umenirete kitenge Wainaina Shakes. Inyuothe mũretia namba ya thimũ nĩ ngũmwĩkĩrĩra hau. Nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice, Dr. Kamau Aranet, Ndagĩtarĩ Bishop JJ, Martin Janet. Thank you so much my brother Martin Janet. We ũguo nĩguo ũnjĩraga na Bishop ũkandehera thĩna mũno. Shiro Mũchai namba nĩ ndĩramwĩkĩrĩra. Ona waka kũrĩa Mombatha na Chege Kushimotos, rora namba nĩ tũkũmĩpin hau na nĩ 07 22 606 321 0722 606 321. Andũ ta mũracia merũraya nĩ mendaga kũnyita marĩtwa mothe ĩgũkũrutĩra Julius Kangethe Mwangi. Julius Mwangi. M-Pesa Julius Mwangi. Na nĩ niĩ ndĩnayo haha. Tũtinakũhe namba ũhũre mũndũ wakwa, twakũhe namba ĩyo tũbange kaũndũ kau. Julius Mwangi. Nĩgetha maũndũ magoka wega na nĩ Bylaw.
riu tugucoka rugano-ini rwaku ati riu kuria cukuru tondu nduranyita maundu wathire high school wi mucerere iyo ni form 1 form 1 urero ati oe nyeki thie njue nyeki njuke nayo kirathi njige kanua-ini ati na njikarite thi o agithie na mbere na guthomithia tondu ndurahara tondu ndirahara nyambirie kuhana ta ndiraria yes tondu hana mburi Stacy ndirenda tunyite namba iyo wega 07 tatucokere wega 22 yes 606 321 yes aria marekira mekire uguo twekira matigekire kuhingisha athikiriria please 0722606321 na niyo twa pin tunaenda nalo Julius Mwangi Bylaw na Ngai wa muyo ni agukurathima tukiuma haha Ngai ni agukorwo ekite undu mwega tondu Kameme tugutura tukunyuite thakame muno ya guthikiriria nyimbo ciaku njega riu ni ukuria nyeki riu guikara nayo nginya ririkia guthoma arikia guthomithia arikia guthomithia riu agithie tiguo ngukeheria nyeki yes na niwe wari class master witu riu nigwa twathire uguo nginya gwikinya handu akinyingata ngithie mucii ngikora muthe akinjokia riu niho ambiirie kunje aona muthe akimenya ni mwarimu riu niguo akinjiraga Julius Kangethe, yes. Son of a teacher, can't imagine to do anything. Riu akanyingata kirathi akanjira, will you go outside the school compound? Go anywhere you like. Yes. Then until I tell you to come back. Riu ni ndaherithirio mahera maingi muno niwe. Ni kwaga kuhara. Ni kwaga kuhara. Na ni mathomo ndakorire metagwo mathabu metagwo number line. Yes. Riu nie ndakorire mathometwo. Yes. Riu ri agakinyingata nginya ngacerwo ni lesson ingi. Yes. Ngithie nginya kiria form 2. Ndakinya form 2 ngika KJSC. KJSC. Jesus. SE. KJSE cio ni cianyu na roja icio ni cia marika macio riu nie ri nikuhetoka aca ndiehetukire ngithi ngira muthe tondu nie githomo giki tiranyingira ri ndihira course riu niguo andihire Thika. Hold on hanini. Okay. Mundu mukoragwo ko haha na riu ni augiririo ni andu ako muno. It's quite a shame ate no tukorwo tiga guthirikia Ngai. Na mbere hau ni ria epinetwo, actually we've pinned it. Ucio mukorana ni tugukunyitithia we muici ora con woman or a con man. Very good. Ni twaruta reke tuthie na mbere. Okay. KJSC. Riu niguo ndagithire kiria guthomera kiria Thika. Thika Commercial and Technical College. Riu warikirie form 2. Ndathie riu ngithie guthomera mechanic. Yes. Nginyita grade 3. Ndanyita grade 3 ngicoka mucii. Giki kia JSC unyitire ki? Ona degree kana. No ahetukite. Acha ndiehetukite. Awe inatu. Tuthie ore. Awaza. Ora kiono kwetoka. Ndiehetukite. No wega reke tuthie okahora Ona nikio giatumire njire muthe andihire course. Riu ugithie mechanic. Na tonda na kiria talent yo thini wakwa ri ngithie nginyita grade 3. Grade 3, that's nice. Kiu ni kuhetoka. Wathiite wathi college iriku? Thika Commercial and Technical College. Very good. Ndathie ndakinyita grade yo ngicoka mucii. Ngiuga ni ngwenda driving. Yes. Ngicoka o Thika ngithie ngithomera driving. Koguo gutire na wagiete wambia nduraga acha itiraga tondu muthe akiri wira ugithie o Thika niwe wari headmaster wa cukuru ngithie o Thika driving very good car driving na ngihituka
Ndarĩkia driving ngĩcoka mũciĩ. Na tondũ gũtirĩ handũ ingĩonire wĩra ndonete wĩra-rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Ndingĩrika ndarĩ na mĩaka igana. Ndarĩ o young. Tondũ ndaciarĩtwo 1958. Okay. December. Yes. Rĩu no gũtarĩria kuma hau. Tũgũtara. Rĩu kuma hau ngĩcoka mũciĩ ndĩna driving. Mũthee akĩndũma harĩa andũ aya akĩrĩa mechanics makoragwo na kũu mũciĩ. Ndathiĩ harĩa o makĩkorwo niĩ matiheaga kĩndũ, mathiĩ ranji mathiaga marĩ oiki. Na wĩra wa kuohora ngari kũrĩa nditũ leaf spring na kĩ. Ũraruta? Nĩ ndĩrerwo ndute. Na menda gũthondeka handũ nĩ maroka kũũria. Ngakĩmera ũguo ĩkona nona. No matigũkũrĩha wũi. No matikũndĩha. Niĩ ngĩtigana wĩra ũcio. Nĩguo kĩndũ 1978-rĩ nĩ ndakampeinire twakampeinagĩra mũndũ ũgwĩtwo Mĩcuki. Mĩcuki. Rĩu ũreka campaign atĩa? Twathiaga tũrĩ-aini. Rĩu nĩ ũtuĩkire mũini? Twathiaga kũina. Kũina kũrĩa arathiĩ harambĩ. No ndũrĩ mũini hĩndĩ ĩyo? Niĩ twĩna mũtaimo. Wĩ mũini? Tũtirĩ aini. Mũtirĩ aini ona mũtiũĩkaine? Aca, tũtiũĩkaine. Tũgĩcoka tũgĩikara thutha wa gũikara-rĩ. Nĩguo niĩ mũtaimo nĩwe okĩte mbere. Ngĩcoka ngĩũka. Ndoka niĩ gũthiĩ gwetha wĩra. Wauma Mũrang'a rĩu woka gwetha wĩra. Uma Kĩgumo. Kagumo-inĩ. Woka Nairobi. Ndoka Nairobi. Rĩu ngĩtũra thiaga industry ĩrĩa. Woka Nairobi ũraikara kwaũ? Ndahetwo toro nĩ mũndũ. Okay. Kũ? Nairobi kũ? Kĩrĩa Jericho. Jericho. Hey, Jerry, Eastlando. Rĩu thutha wa gwĩka atĩ wa kwaka wĩra-rĩ. Ngĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ. Tũthiage ũkarutaga wĩra gũkũ kĩrĩa Machako kwa mbathi. Ngĩambĩrĩria gũthiaga Machako. Na ngĩkĩruta wĩra kũu. Ngĩruta wĩra twaroka rũcinĩ thaa 9 cia ũtukũ. Tũkaumĩra tondũ nĩ gwoka thigari kanyita andũ-rĩ na kanjũ-rĩ. Thaa 2 gĩkinya-rĩ tũkaumĩra. Atĩ we warokaga Machako gwĩka atĩa exactly? Gũthiĩ kwendia thwiti cia tropical na mĩthiguiti. Watuĩka hoka? Mbathi-inĩ. Ici ciũrũragio mbathi-inĩ? We Bylaw? Haiya, nĩ ndorũrie ihinda inene. Ndorũria nĩguo ndacokire ngĩambĩrĩria harĩa Gĩkomba. Harĩa waringa ndaraca ũgĩthiĩ Gĩkomba-rĩ. Nĩ twaigĩte nĩ ndaithire ngĩambĩrĩria kĩrĩa kanyamũ ga kwendagia marĩ raithi. Kũrĩa wona wathiĩ Machako tene-rĩ. Waumĩra-rĩ ngacoka ngeka atĩa? Ũgaikũrũka Gĩkomba? Ngaikũrũka hau Gĩkomba. Kũnjituma? Rĩu gũkũ tũrendia kĩ marĩithi? Indo cia marĩ raithi. Marĩ. Marĩ raithi. Na hau noho twamenyanĩire na Mheshimiwa Maina Kamanda. Kanjũra. Nyitĩrĩra haha Kanjũra. Ũrĩa Mĩcuki nĩ mwĩkĩire campaign mũtarĩ aini nĩ aingĩrire? Ndaingĩrire. Akĩgwa? Agwa rĩu nĩguo ndacokire ngĩũka Nairobi. Okay. Rĩu wĩ kũrĩa wacemania na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kamanda? No Maina-rĩ akĩrũgamĩte arĩ Kanjũra. Na arĩ na mũkawa hau kioski. Rĩu tũgĩtwarana tũkĩmũthuraga. Agĩkwandĩka wĩra kana? Niĩ ndĩ o marĩ-inĩ yakwa. Tondũ nĩ ndakĩigĩte kanyamũ kĩrĩa twakaga mbaũ. Tũkĩbanda? Kĩbanda. Rĩu nĩguo ndaikara nĩguo ndacokire
ngĩrwo nĩ mwanake ũngĩ tũke gwa Kamaru tũke tũmũtwarĩre rwĩmbo ndarĩ naruo. Haya, teke tũcoke ha rwĩmbo. Wainĩte rĩ? Nĩwaigua wĩna talent ĩyo kana ya kũina? Nĩwendete rwĩmbo? 1981. Na ndathiĩ gwĩ Kamaru rĩ 44 years ago. Ndekĩrĩte kaseti-inĩ athikĩrĩria akĩnjĩra mwanake nĩ ũraina ĩ no ti kũina ũraina ĩ nĩ ta kwaria ũraria. Ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmi thauti yakwa ti njega, akĩnjĩra ĩhĩ thauti nĩ njega, nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra he tũnyamũ tũraga tũcama, nona andũ arĩa maraina thikũ ici matihoyaga kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa moĩ nĩguo mamonie ũrĩa nyĩmbo ciagĩrĩire gwĩka atĩa, cibatiĩ kũinwo. Ona nyĩmbo nyingĩ ũngĩthikĩrĩria rĩ ndũhotaga gũthikĩrĩria tondũ aigua ciugo iria araina. Akĩamba akĩnjĩra rwĩmbo rũu rwaku kũringana ũrĩa ũraina rĩ ũraina ciugo ona itiraiguĩka ũrĩa ũraina tondũ ũrathiĩ ũnyitithanĩtie ciothe. Haya, rwĩmbo rwaku naruo rĩ ũtirĩ na cama, he tũnyamũ tũraga. Rĩu ndathiĩ gũtunga rĩ ngĩthiĩ nyũmba ngĩgeria cama ũcio, na ndamũria cama rĩ ndamenya no nĩ araigua atĩ nĩ rũtigĩtie. Nĩ rũtigĩtie. Nĩguo ndathire ngĩgũra rekondi cia aini angĩ. Ũkũgũra cia ũ? Cia mũndũ ta Ndicũ Wahomoga maingĩ. Ngĩthiĩ ngĩthikĩrĩria ngĩigua kĩna nĩkĩo hatarĩ cama ũcio nderwo nĩ Kamaru rĩ nyendunga rwĩmbo o kĩbungo rĩ gĩkakorwo na kaũndũ interesting, no gĩkamina kaũndũ tondũ tũrĩa gwĩkĩra twĩna cumbĩ rĩ tũkamina ũrĩa ngwendaga gwĩka atĩa kuga. Koguo kĩigua nĩ gũtiuma na cama. Agĩcoka agĩũka akĩnjĩra melody ĩyo nayo rĩ ti njega. Ĩka ũguo ĩ he melody ũthĩrĩte rwĩmbo-inĩ rwakwa ĩ thiĩ ũthondeke nayo. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthondeka rwĩmbo, ndamũrehera agĩkena mũno. Wathondeka na melody ĩrĩkũ? Eragwo kĩrĩa gũtirĩ mũthuri mwega thĩ no ya Mwathani, ĩyo rĩu rwĩmbo rwa Kameme. Ona ũtuĩka no rwainĩtwo nĩ ũrĩa nĩ Kĩhingo augaga kangwai na ithe wa Wangũi niĩ ndĩ mũmaku. Rĩu nani rĩ ngĩina nĩngiraga rĩmwe andũ aitũ njagĩte gĩa kũrĩa ngona niĩ ta ingĩthiĩ ogo-inĩ andũ aitũ ngaikĩrio mbũgũ. Rĩu ndathiĩ ndamũtwarĩra agĩkena na akĩndwara studio ngĩrekondi na rwĩmbo rũkiuma. Koguo nĩ wamũthikĩrĩirie? Ndamũthikĩrĩirie. Mũini na mũndũ ũranjĩrĩria kaũndũ ga thaa ici ona wa cũgũni hĩndĩ maraingĩra industry-inĩ, ũngĩra mũndũ ũcio atĩa nĩgetha tũthiĩte? Nĩ kũmwĩra eke atĩ athiĩ mbere ya gũthiĩ studio rĩ nĩethe mũndũ amuonie ũrĩa rwĩmbo rwagĩrĩire gwĩka atĩa. Mũndũ anakorwo kuo? He mũndũ anakorwo kuo ũrĩa rwĩmbo rwagĩrĩire kũbangwo, tondũ ona gwĩ ciugo ũtagĩrĩire gũkorwo kĩgweta rwĩmbo-inĩ, ciugo cia hũra thoni, tondũ rwĩmbo rũu rĩ ũrenda rũthikĩrĩrio nĩ a maitũguo na andũ a rika rĩaku. Haya, magacoka rĩu andũ arĩa maraina rĩu rĩ nĩ marathiĩ makahũthĩra ciugo iria itagĩrĩire gĩkũyũ-inĩ. Ta rĩu we nĩ ũĩ ũhoro wa gĩko, ũingĩ wa gĩko nĩ kuga atĩa? Nĩ ciĩko. Na wa andũ arĩa rĩu mekuo rĩu rĩ marauga mawĩko na gũtirĩ kĩrĩa ta kĩu, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tondũ
mawiko macio githe ndakiuga maingi akiuga kimwe githe to akiugire meko na ti wega ciugo ingi kuri ciugo ingi ningi irahuthirwo ta riu kuga na mambĩirie Kathere kumwo rĩ gũtirĩ kiugo ta kĩu no anga ugire kumwo nĩ kwaumwo kanitha no kumwo kũringana ũrĩa andũ a thikũ ici marahũthĩra rĩ nĩ kũimwo kũimwo no makauga gwĩka atĩa kumwo rĩu ciugo ingĩ rĩ andũ angĩ nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa moke kũrĩa athuri ta inyuĩ tondũ mũkĩrĩ o kuo magakĩũria na ningĩ nĩguo mũndũ akarũngwo akamenya tũtigagĩthũkie kĩrĩa language ya Gĩkũyũ tondũ nĩ ĩrathiĩ ĩthũkangĩte rĩu rwĩmbo rwaku nĩ warũina Kamarũ akena produce the record. Yes. No watuweka officially mũini. Produce ndiagorirwo. Ndiagorirwo ngicoka gikomba. Kioski-inĩ yaku. Kioski-inĩ yakwa na guthi kururia mari. Niguo ndacokire ngikara ngiciria riu na ndina talent kaita ngicoka gwika maru ngicoka kuri we. Ngimwira ko tangireka tuthiage nawe kuria murathi ndaci ni etikirire tugithie thabari ya Meru no twi maua aini amwe aria maari nao ri Catrinessers ri makiuga toni ndaigagwo murango-ini makiuga kimundu kiria ki murango-ini kiraia na nikiyite mbeca biu Mũkĩrĩia ndaci njeherio ho Ngai rĩu rĩrĩa twaumire maua tũgĩũka we nĩ waiyĩte aca ndĩiyĩte nĩ gũthiĩrwo niĩ ndiaga nĩ gũthiĩrwo o niĩ no ngerekia kĩndũ gĩakũ hau ndingĩoya no njoire ngũcihokerie rĩu nĩguo tũkiuma Meru twakinya Karatina rĩ to nĩ ndarĩ na mũtumia rĩ nĩ ũhikanirie nĩ ndahikanĩtie we rĩu hau nĩ tũrũgire reke twambe tũcoke haha thutha kana tũrĩkie haha nĩgetha tũcoke haha ũrĩa ũhikanirie ndũkĩrũgire hau Bylaw ndahikanĩtie ngĩendia marĩ o gũkũ Gĩkomba ũkũruta mũtumia kũ ona kũu mũciĩ mwendanĩire na kũrĩa etagwo atĩa twatiganire nĩ hĩndĩ twanjia Njorua ya Kothi atĩ ona tondũ ũrathi nginya Meru wĩra mũtumia nĩ athire ndarĩ na mũtumia nĩ warĩ na mũtumia rĩu ngĩũka ngĩiguo Karatina no ha mũtumia nĩ tũgũcoka ndiaheirwo mbeca ha mũtumia tũtirĩkĩtie hau nĩ tũgũka reke twambe tũthi Karatina twakinya Karatina rĩ rĩu nĩho ndaigagirwo nĩ ngari ndiaheirwo na ndururu ndũkũrĩhwo tondũ werwo nĩ ũraiya nĩ ndĩraiya arĩa maranjĩtie namba ya Bylaw haha nĩ ndĩmĩpinĩte harĩa M-Pesa-inĩ 0722 606 321 tondũ no tũrĩgĩkinya hau 0722 606 321 na I've pinned it down there my darling Julius Mwangi tumeandika hapo ndũnarĩhwo ndinarĩhwo waigwo Karatina ndaigwo Karatina rĩ ndaringĩrĩire gũthiĩ gwitũ magũrũ kagumo-inĩ ngiuma Karatina ngĩringĩrĩra ngĩthiĩ mũkũrũ-inĩ ngĩringĩrĩra ngĩthiĩ Kamacharia ngĩcoka ngĩringa gwitũ ndakinya hwaĩ-inĩ ndakinya mũciĩ rĩ ngĩkora mũtumia nake rĩ nĩ arathire orire nĩkĩ maĩngĩcania na mami Munyoro's brother is here. Truthful men, kuna huruma.
na tucokererie wega mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Good afternoon. Twina Njorua ya Kothi na tuthiete wega muno makiria ma muno. Stacy Shwiro cio ni arutire fio na ni njui maundu ni mega. Thikiriria aku ni marauga tukuhe mai ngamera ni ugire wambe weterere no ukumanyua koguo they are also concerned. Asanteni sana. Reke tucokererie Bylaw baba itu no waigwo haria karati na mumete ndaci gwatuika ni waia murango-ini ndaci-ini koguo ti hindi andu manji guthianira wa inuka maguru wakora mutumia ni inukire na ne athire taira no wamutigite gicagi ndamutigite gicagi ni agirire ciana hindi iyo acha o ndari aragia ciana ehe agithie kwao niguo agicokire agithie wakora niki morania na maitu wanyu gutire no kwirwo eke kaundu nake akaiga ndakuhota akauga ndagwika riu tikuinga toingatirwo ni wathire athire agicoka agithie akigia na mwana waku acha okay riu ngiuga ucio ri ucio wake ni wathira riu mundu no aigue ndahikanitie one tani ndakiri mwaganu riu niguo ndacokire ngicoka Nairobi ndacoka Nairobi ri ngicoka o haria ndaturaga Gikomba no hindi no ndiraina ri twainaga na mundu wetagwo Wagatambia Warukemi ni umwe Warukemi uria bishop bishop Warukemi na acio nio twainire rwimbo rwa mbere nao bishop inaga ici cia muthungutho ni cia muthungutho akire twainite nginya Mobio nake atia ono ngithikeria Mobio haria tugeithanagia ri ni bishop Warukemi ni kariu ahonoka thutha uyu acokire akihonoka na agikena niguo ahonokire tondu hindi o gutiari kwega niki ni muinire riu tugikihanira ake nie ngigithie na njira ciakwa na kuina nake riu akinyita kiria waigira ru wacoka wini ruru rutina ria rungi wacoka kwa Kamaru ngicoka ngiikara kindu 1984 riu ni thutha wa miaka itatu tondu kuinite 81 84 niguo wacoka o gwa Kamaru uyu kana gwa Kamaru ringi ngithii ngimwira riu muteri ngiamba guthii ndaci atanjitite ndaci iria thii guku gukuhiri ugathie ngathie na ngaina stage-ini riu niguo gwakinyira handu agikiuga nduike umwe wa Catherine ake yes kuina nyimbo cia andu angi to nginya nyine ciakwa ngaina cia ndico ciao uguo yes niguo ndacokire ndikuu ri ngiina nyina wa kiune wainira riu kwa Kamaru 1984 ngiina ngiamba ngiaka mundu wa gwika ati no muthee Kamaru ri akirugoya agitwarira mutumia wake akigwa riu rwega akiruta ngimwenderia no ngimwira rwimbo ruto no oya ri rugekire handu kaseti-ini yes iyo nini ngeka ate ngeikirira rwimbo ruria ndamwendeirie ri ndamwendeirie 3,000 cingi 3,000 ngicoka ngioya he rungi naruo ndendeirie mundu ungi 3,000 ona ndagia na 3,000 ngithie studio riu niguo ndarekondire ya Mumbi na nyimbo ingi ngitukania riu na nyina wa kiune kaseti-ini na ngiona mbeca ni
tondu ona mbeca kuruta cia guthondeka master diari cia guthie kofia gwikira cassettes diari ngathi ngakora Kamaru. Yes. Kamaru ni andeithirie muno. Ahuruke uhoro. Ahuruke uhoro. Ni andeithirie muno tondu na nduka-ini gwake ri ni athire akingaira handu akinjira ugeco indo twaku haha. Yes. Bakara-ini. Nie ngithie riu hindi yo ndi gwa Kamaru ri niguo ndacokire ngikira ngiciria no nyine rwimbo rungi part 2 ya nyina wa Kiune na formula ingi niguo rwendwo ni andu niguo ndathire nginya ithe wa Kiune part 2 part 2 ya nyina wa Kiune ngimita ithe wa Kiune ya miario gutie nyimbo ta icio cia kwaria. Yes. Ndaina ri rwimbo ruru rukiendwo ni andu muno muno. Wow. Na andu ri makiambithia kungofia wagatembura ikuina rwimbo rwina miario na kuthutha na ikamba no ikamba ri to ni mundu wa ma director kari na ni wa ma producer kari ngimenya nani ngoina rwimbo rwa gikamba ngina rwimbo rwitagwo tata wa Mwangi ni uruwi ndirui ta ruhuti hanini Kangethe ni ana ndiona wakungia kisia nalilekana mathina lanye naona Kothi Mombasa Kisumu goka ilobi ngauma ilobi Kisumu ngathi Uganda ngimana mbeca ni ucuvia mutio. Okay. Ongeroringithia rukigurwo ai riu mbeca ni cenji kuingira mbeca ikiingira ngitirwo handu haria Korogoco. Riu ni wauma gikomba riu ndurendia indo cia mari mari ndatigire ucio ndatigire na ngeana riu ngiona mbeca ngirirwo handu haria Korogoco ngithii ngigura haya Korogoco wetirwo mugunda haya ni wanjia kuigithia na ngithii ngiaka haya nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia no riu ri nicio icio turatunyirwo ningi aca ni tugukinya hau ha gutunywo oi ngithii ngikiiga Korogoco na ngambĩrĩria gũkomborithagia andũ nyũmba. Nĩ ũrathi ndaci? Ũrathi ndaci full time no twĩka mũini? No twĩ gwa Kamaru rĩ andũ arĩa mũndũ ũrĩa wahũragĩra gita rĩ agĩtiga kũhũragĩra. Nĩkĩ? Akahũragĩra mwanake wetagwo Atĩira. Tondu riu nie nĩ ndambĩrĩria kũbuma. Riu athiĩ igũrũ. Ndathiĩ igũrũ. Ndiona mbia. Andũ a bandi ya Kamaru makĩrakara arĩa mahũraga gita. Magĩtiga kũhũrĩra. Riu mahũragĩre ũ? Atĩira. Niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩkora Kamaru. Ngĩmwĩra rĩu rĩ tondũ ndikwenda tũhĩtanie na wĩ mũrata wakwa rĩ. Ni reke nyume bandi-ini ndigana na bandi na bandi tondu ndikwenda gukakinya handu tutuike ni turaharana ni undu wa undu muna tondu ta riu ndirahurwo nyimbo ciakwa na nyimbo icio cio ndiraga na riu agikorwo ndirathi ku promote nyimbo ri gutiri wira ndirakiruta ngĩmwĩra nĩ ngũtiga agĩthaitha ngĩmwĩra aca akĩndũmĩra mũndũ ngĩmwĩra aca reke tũikare ũguo mũthee rĩu nĩguo ndagĩcokire rĩu ngĩtwara na njĩra yakwa na tondũ ndarĩ na mbeca rĩ ngĩgũra indo cia bandi na ngĩthondeka rĩu nĩ mũmano na Kamaru ngĩthondeka bandi yakwa na tukiurura muno kinango bunjũĩkaine kũu guothe na bandi yakwa Nyahururu na kũu Kinamba
guthie Naikuru guthie Moro kuu guothe nĩ njũĩkaine guthie nginya Eldoret. Yes. Rĩu rĩ ngĩgĩka atĩ rĩu we nĩ wathiĩ njĩra ciaku. Ngĩthiĩ njĩra ciakwa. Nĩho ndakĩinagĩra ũtongano wa Ngai. Rĩu nĩ wanjĩrĩria ũtongano wa Ngai. I love that song. Nĩrĩo ndainire ũtongano wa Ngai. Na Ndama nĩaraiga nĩarwendete mũno wa Dama Spares nĩaikia 100,000 na nĩndona cingĩra. 100,000. Thank you so much Dama Spares. God bless you, God bless you. Na arĩa othe marathi na mbere na gũtũma nĩtũkũrora M-Pesa twathiathia. Ngai nĩamũrathime. Amen. Rĩu nĩ wanjia kũingĩra kũina ndaci kĩviako. Ngĩambĩrĩria kũina ndaci kĩviako. Yes. Rĩu nĩguo nĩ ndagĩthiangire kũndũ kũingĩ. No hĩndĩ ĩmwe tũkiuma na kuke na ngobu twarĩ na ndaci ya Plaid. Yes. Plaid. Plaid. Rĩu twarokete rũcinĩ tũkĩiga indo tũgĩcoka harĩ handũ harĩa kĩanda-inĩ harĩ na tũnyũmba twega twa nyũmba twarĩ twa gũkomborithio. Twa gũkoma. Twa gũkoma. Rĩu nĩho twakomborete. Twathiĩ na bandi yakwa twaikũrũka twarĩkia kũiga indo rĩ. Harĩa kanyũmba-inĩ harĩa nyũmba-inĩ ĩyo rĩ harĩ na kabarabara ka rami. Ngĩmera twĩke ũguo tũcindane gũteng'era. Tũgĩka wanua mat. Set. Go. Magĩthiĩ makĩndiga niĩ rĩ kĩambĩrĩria gũthiĩ ta mũndũ ũratũgũka. Hau nĩho ndamenyire rĩu ningĩ ndĩ mũrwaru. Kai. Koguo na gũtirĩ handũ warĩ? Aca. We ũroiga mũcindane for enjoyment. Ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ? 1989. 36 years ago. 36 years ago. Ũkĩanjia gũtũgũga na arĩa nĩ mathire? Ngĩambĩrĩria gũtũgũga magĩthiĩ. Niĩ ndathire ngĩikara kanyeki-inĩ ngĩũria karĩ kĩrathiĩ na mbere. Kwambĩrĩria hau rĩu nĩguo ndambĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ. Ũgũthiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru kũ? Ndiũĩ, tiga gũthiĩ ngethwo mũrimũ. Ũraturwo nĩ kũ? Gũtirĩ kũndũ kũrandura. Tiga kũigua atĩa? Gũthiĩ ngĩtũgũgaga. Ndingĩhota gũthiĩ ndĩ kĩrĩa straight. Nĩ kũrwara kana nĩ kũrogwo? Ona ndũngĩmenya. To maũndũ macio mothe mokire. Gĩũka kũrogwo. Nyitĩrĩra hau. Thank you so much. Rĩu nĩ ndacokereria kũrĩ we Njorua yakwa ya Kothi. Na rĩu wanjĩra atĩ wanjie gũthiĩ thibitarĩ wathiĩ Kenyatta wathiĩ na mũrimũ nĩ wagire. Mũrimũ nĩ wagire. No gũteng'era no kwĩta gĩteng'era. No nĩ ũrathiĩ ndaci. Kũmove haraka nĩ ngũhota. Kũina ndaci nĩ ngũhota. Yes. No gũteng'era nĩ kwĩta gĩteng'era. Rĩu ona ndeciragia nĩ kaũndũ kanini. Na nginya ona ngĩthiĩ thibitarĩ rĩ no nĩ kaũndũ kanini ka gũthigathire. Thondeko gathire na ngĩambĩrĩria kũheo ndawa cia nathi nganyua no ikandehera thĩna. Tondũ mũrimũ ndũrĩ ũroneka. Weciria ũthiĩ kwogo hau nĩho tuma. Rĩu hau ũhoro wa kwogo rĩ mbere ya thiĩ kwogo rĩ ndambire gũthiĩ kũrĩa hunjia. Wathi kũrĩa hunjia. Ngerwo ngania rĩ no akũhonie. Gathiĩ kũrĩ we. Rĩu nĩ ahunjia. Ngerwo ngania rĩ no akũhonie. Ngĩthiũrũrũka mũno. Kinya kũndũ ndauma showground iki Naikuru. Ngoka Nairobi ngathiĩ na gũkũ gwĩtagwo na gũkũ Dodora. Kũhonio nĩ ahunjia. Ni ngathiĩ ngaheo maĩ. Ngacoka Naikuru. Atĩ hone? Atĩ maĩ marĩa ngũheo rĩ nĩ makũhonia. Nĩguo ndonire anga haha rĩ hatirĩ ũndũ haroka. Na thaa ici othe tũreka rĩ mbeca iria ciothe ndĩnacio rĩ ndĩrahũthĩra mũrimũ. Ũima. Ngĩambĩrĩria gũthiĩ ũgũ-inĩ.
Abotige thibitari ni arema. Thibitari arema. Mahoya ni weina ni marema. Murimu ndoroneka. Ndoroneka. Mbeca ciothe irio raina hindi yo iguru. Mbeca icio nicio ndirahuthira. Jehova Ngai ni twarega. Kinya guthie thibitari ona hindi yo ndirathie kwa mahoya. Kana kwago. Ndirahuthira mbeca. Riu riu kanitha ni karema wona uthi kwogo. Kwogo. Riu guthiko. Tanzania. Ngai eke hingure page eno riu ni ngino ngethie Tanzania ni mundu wa gutara o muini ndeatarwo ni andu kanjira thie hana ni korogwo rogetwo aria na ng'ania gutware kuna ngathie Mombatha ngathie Naikuru maundu macio mekuo ni atia ngathie Naikuru kwinago ni na niguo ndirathi kuigura ndungimenya Jehova ndungimenya ute wagĩa na thĩna rĩ ndungimenya nĩ thĩna ũgũtindĩkire ngathie Embu na kũu kũndũ kũngĩ remote ngathie no gũtirĩ ũndũ ũrahoteka rĩu ta Tanzania tarĩ tũhe icio rĩ rĩu ta Tanzania to nĩ wathiĩ rĩ urathie riu ukerwo niki ni urariha ni mbeca uratwara no nginya uruta mbeca ukerwo niki ndo na ndi ukurwo ni mundu guthukitie muini uguthukitie kana mundu wa Ngai rirwo ringi ni ukurwo ni muini kana ni andu aria marakuiguira uru na no uhenio ni tondu andu acio agori maruta wira maheni ne ukuigira nginya mundu ta nguo murata guo kana papa guo mukuru uguo kana papa guo munyinyi aikwire nu oraguthukia riu wathia gokerwo ni andu anyu maraguthukia na ini githiuruka muno kuriago ngiona ndirahona wathi Tanzania Embu Naikuru na nginya na Naivasha Mombatha no urakwirira ona Gikuyu-ini ndũrakĩrwo nĩ andũ aria mathiaga kuo makahona ndũ mũndũ he kaũndũ keragwo na ndikwenda kuga aca twĩre mũtumia ũte mwana rĩ bũre changa ndikwenda kugira ndanyita riu gutire kundu tangithie wiritwo wina murimu na ni wenda hone riu no nginya uthiuruke kundu guothe ugithiuruka riu kuriago ngithiuruka kuriago ona kuo ngia kuhona ahunjia marakuhe mai ma gwika atia makunyua ukihone na ni ukuhona wanyua acha mai mahoere riu niguo ndonire ndona maundu macio mothe ni mati undu maroka ri gicoka muci na ngiambiria guthii na mbere na wira wakwa niguo kiria 1992 ri 1995 30 years ago ndaikania ri to ndie na thina ona kumuvu ndamuvawe ona ndungi notice ndina thina titatha icio guo riu twagukuanira okay ni tugukinya hau riu ngiikania wahikie mutumia ugwitwo atia etagwo Beatrice Wanjiku Beatrice Wanjiku onake riu no rwimbo-ini kana uyu mwa aca icio ndautire gicagi tukigia ciana twina ciana 3 wow na turi onake miaka yo yothe wow na niguo ini macambagio ati matigaga atumia aca ndũĩ niĩ rĩu rĩ njaragia ũma ta Kameme niko cithariga ũma ta wa mũnyoro koguo nĩ gũcambio ini macambagio nĩ gũcambio wow I love that nĩ gũcambio ona ũngĩigua mũini nĩ agĩire mũtumia arora rĩ
mutumia rĩngĩ kwĩ maũndũ marĩa arendaga thuri amwĩkĩre mararema tondũ na hinya ũcio mutumia nĩ athire ecirĩria wĩ mũhiki ũngĩ wĩ nake mũini ũyũ tondũ aragĩtinda ndaci tondũ atinda ndaci no hatirĩ nona ĩkũmũigĩra rĩngĩ ũramũigĩrĩra gwakĩũra wora-rĩ nake mũini-rĩ nĩ arĩ kĩrĩa gĩake nĩ arĩ ũma wake akauga ndagũkinyĩra ndagũkũgĩra ona thiĩ ũgĩgakaga atĩ thiĩ ũkĩũma ndikwendaga kũrĩkia kwendaga Jose gatutura arĩkie nena ndaci weekend kũrĩa Vince Sunday kũrĩa Thika Grooves rĩu-rĩ mũini ndigwĩciria ti aingĩ makoragwo na thĩna ũcio. Mũtirĩ na rĩtwa rĩu mwĩragwo atĩrĩrĩ toni no ngwĩre baba witũ andũ moigaga aini nĩ maraya. Rĩu nuona tondũ mũirĩtu ũrĩa wothe ona nake-rĩ wothe gũtirĩ mũndũ ũtamwendaga. We bata waku nĩ ũkorwo na ngoro yaku nĩ ũhingĩte na kĩrĩa meciria maku mehe mũtumia waku. Tondũ no ũthiĩ na mũndũ ũcio ũreciria nĩ mwega ũkue mũrimũ ũtwarĩre kĩ? Mũtumia mũtigũikara. Rĩu nĩkĩo kũndũ kũngĩ-rĩ kũndũ kũngĩ nĩ kũigĩrwo tũigagĩrĩrwo no kũmwanga mũtigagĩrĩrwo kana nĩ mũkĩrĩ wũini-inĩ acio me wũini-inĩ-rĩ hĩndĩ ĩyo ndũĩ nĩ andũ aingĩ maragĩkwenda kayo nĩ wendagwo ona no nyendagwo tondũ nona wĩ mũraihu na ona rĩu ũguo njikarĩte ũguo itahota kwĩyoya kũrĩ andũ manyendaga kai sorry manĩkĩkĩra marana gũkũrĩa ici cia skiza tuni ya ũtonga nĩ wa Ngai kũrĩ andũ makwendaga marakwenda ona rĩu ũhana ũguo anga wĩini nĩ ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩu kĩa andũ aya kana nĩkĩ kwĩ mũndũ eciragia oka kũrĩ we rĩu nĩ ikara wega matũri gũikara ta andũ arĩa angĩ tũciragia twaka kũrĩ nyone twakinya ni ona ũkĩũĩ ũguo nĩ ngũmĩhinga ĩno rĩu nĩ ũrora pati ya Njorua ũkire wĩ Njorua no rĩu-rĩ nĩ wahikania nĩ ndahikania gũcoke hakũhikania tondũ hau nĩho tuma ngĩgĩa ona ti andũ aingĩ meciragia nĩ ndĩ mũtumia na ciana magĩgũcogotha matiũĩ matiũĩ ona tigacio kũnjogotha ona andũ arĩa mekaga atĩ no niĩ ndũirera mũtumia wega waku na itwendaine na ndarĩ ora na ndakũraga atĩra rĩu twĩna mĩaka 30 ĩtatũ no athire aheni ona kũu na ciana ciakwa ikĩrĩ ho athiĩ aheni atĩa ndũĩ nyumũrĩa ngoro hũthũ agũthiĩ ro atĩa ũrĩa Adamu ahenirio nĩ nyoka rĩu ũkĩhikania ngĩhikania rĩu mwacemania na ndũrĩ na thĩna na wagĩa ciana na ndagĩa ciana no ũrathiĩ ndaci ciaku wega mũrimũ nĩ wagire biũ rĩu rĩrĩa wagire biũ-rĩ kwago ndũnateithĩkĩra nĩguo ndacokire ngĩkĩrwo aini magĩcokania ndundu ngĩkĩrwo harambĩ ngĩthiĩ South Africa tondũ nĩ ndeĩkithĩtie kĩrĩa MRI scan na ngoneka kwĩ diski ngĩcanu ngĩciria rĩngĩ hihi nĩ diski irĩkũ ngĩthiĩ South Africa ngĩthiĩ ngĩgeria gũthondekwo no ndagĩtarĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ thĩna waku ona tũngeria gũthondeka thĩna ũrĩa wĩnaguo
ona twathondeka disk icio ndũgũthira. Nĩ ũrĩkũ? Manjĩrire nĩ long nerves nĩcio irathiĩ ithirĩte kahora. Nerves. No kĩrĩa kĩratũma ithire rĩ, long nerves. Long nerves. Kĩrĩa kĩratũma ithire matiũĩ, na matiũĩ kĩrĩa mangĩrũgamia. Koguo na South Africa in short nĩ maremwo nĩ mũrimũ. Makĩremwo. Niĩ ngĩgĩcoka gũkũ no ndekirwo operation lumbar spine. Lumbar spine. Lumbar spine. Ngĩcoka gũkũ na ngĩthiĩ na mbere na music. Ĩyo yarĩ kwarĩ 1998. Yes. Kĩndũ 2000 rĩ, ngĩrwo nĩ mũrimũ thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ, ĩtagwo atĩa, homa ĩno ya mapafu. Pneumonia. TB. Ngĩrwo nĩ TB, ngĩnyua ndawa cia TB. Mĩeri 6. Ndiahonire. No ngĩcoka njikarĩte rĩ, ngĩrwo rĩngĩ anga ndĩrathira. Ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Akĩnjĩra ona arĩa magũthondekete rita rĩa mbere rĩ, TB ĩno hatirĩ. Hatiarĩ. Rĩu wĩ mũrwaru kuma Bylaw. Niĩ ndiũĩ, ona rĩu ndiũĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩona rĩu nĩ kwarehe thĩna. Ngĩrũgamia bendi yaku ĩno. Na tondũ ndarĩ na indo cia bendi na indo cia studio rĩ, ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria studio. Ndaruta wĩra na studio. Kũrĩa ndaikaraga rĩ, rĩu ngĩkorwo nĩ ndwarĩa ngĩte makĩria. Rĩu nĩ ũrathiĩ ũgĩthũkaga? Ndĩrathiĩ ngĩthũkaga o kahora. Ngĩambĩrĩria kũhũthĩra crutches. Haiya. Rĩu kũrĩa ndaikaraga rĩ, ngĩgwa na crutches. Ngĩkomera crash. Ndamĩkomera kũgũrũ gũkiunĩka. Hakuhĩ kĩrĩa, hakuhĩ joint-inĩ. Kwaunĩka rĩ, twarĩ ona ũyũ. Nĩ twathire kũrĩa twathiaga. Tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Tondũ ndamwĩrire tũtikwaga gũthiĩ kũrĩa tũgũthiaga. Twathiaga wĩra? Twathiĩ rĩ, tũgĩcoka. Twacoka mũciĩ nĩguo ndacokire ngĩmwĩra twagĩrĩire gũthiĩ Mbagathi. Thiĩ ngamenyeke kũgũrũ kũu nĩkĩ kũrekire. Ndahũrwo mbica ngĩrwo nĩ kunĩku, gũtinĩkĩte gũtinĩka. No ndũraigua, koguo nerves ndũraigua ruo? Ndiraigua ruo. No kũgũrũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka nakuo. Rĩu hĩndĩ ĩyo, ndũĩ mbere nĩndakĩhotaga gũthiĩ na crutches. Rĩu ndingĩthiĩ rĩu no njoyanĩirwo. Mbagathi makĩnjĩra atĩrĩ, andũ arĩa mangĩgwĩka operation wega rĩ, either Kenyatta kana Kijabi. Ngĩthiĩ Kijabi. Ngĩthiĩ ngĩkwo kĩrĩa, ngĩthondekwo kũgũrũ na gũgĩcokanio. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ti ndokĩra rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo wekwo surgery rĩ? Ndekirwo surgery 2020 kwarĩ hĩndĩ ĩyo ndathiaga kĩrĩa ndũngĩririkana. 20 anga kĩndũ 2007. 2007 kana 2004. 2004. Ever since ũgĩthũka rĩu biũ? Gwĩthũka biũ. 20 anga 12 kĩndũ hau. 20 forget about it. No nĩ wathire Kijabi? Ngĩthiĩ Kijabi ngĩthondekwo. Yes. No mbere ya nyunĩkĩte kũgũrũ rĩ, nĩ wathiaga na wheelchair? Ndiathiaga na crutches. Crutches, yes. Mbere ya njĩkĩte atĩ ya ngwĩte rĩ, nĩ ndathire thibitarĩ India. Okay.
ngĩkĩrwo harambe haha nĩ Njogua Njoroge na Ngai amũtũrie na mũrathime na Uhuru nake nĩ arutire 500,000 Ngai amũrathime na arĩa othe marutire mbeca rĩ Ngai amarathime no ndingĩaga kuga atĩ ndiahonire tondũ nĩ ndathire India mũrimũ ũrĩa wandwarĩte ũrĩa nderĩtwo ndĩraguo rĩ ndathiĩ kũu rĩ India makĩaga rĩu mathĩnjire ngingo na thutha mbeca iria ciothe ndahũthĩirwo igĩthira kũu ngĩcoka gũkũ ndiĩ na mbeca ndacokire na 50,000 iria ndacokire gũthiĩ wa spinal injury gwĩkwo therapy. India nĩ maga mũrimũ. India nĩ maga mũrimũ. South Africa nĩ maga mũrimũ. Rĩu thutha ũcio nĩguo ndacokire ngĩrwara ngĩka atĩ maga mũrimũ wothe nginya India rĩ nĩguo ndacokire rĩu ngĩmenya rĩu rĩ nĩguo ndacokire ngĩgwa rĩu ũkiunĩka kũgũrũ nĩguo nyunĩke kũgũrũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kuma ndauma Kĩjabi ndĩracoka kuma nyũmba rĩngĩ na mũrimũ ũthiĩte ũkĩnenehaga na mũrimũ ũyũ ndũramenyeka nĩ mũtũ ona rĩu ndũramenyeka shindwe katika jina la Yesu njereirwo nginya kwa mahoya ngathi kwa mahoya he mũndũ etagwo atĩa wĩ Mombatha ũrĩkũ Ezekiel ngaikara kũu wiki ng'ima ũkererwo kwaga ũgathiĩ India ũkaga my goodness my God rĩu kwa mũndũ ũrĩa ndaregire gũthiĩ nĩ nderĩtwo nĩ kwa mũndũ wĩtagwo Kakande ũcio nĩ ũrĩkũ wa Uganda ngiuga ndigũthiĩ imahoya macio rĩ gũtirĩ kũndũ ngũthiĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ndĩrona nyĩmbo ici ciothe wainire rĩu ũgĩtiga gũthiĩ ndaci Kai wa matu nyĩmbo iria rĩu nyinĩte ndatiga gũthiĩ ndaci rĩ nĩ nyingĩ ona ndirĩ ndaruta kũrĩ itarĩ ndaruta nĩ ndĩ nginya nyĩmbo cia ndini na hivi majuzi nĩ ũndũ wa maũndũ macio nyonete mothe he rwĩmbo ngwĩkĩra YouTube-inĩ rwa ndini nĩ ũndũ wa ũguo thiũrũkĩte ngathiĩ kwa hunjia magakorwo othe nĩ gũkũhenia magakũhenia ũgathiĩ kwago magakũhenia ũgathiĩ thibitarĩ mũrimũ ũkaga nginya rĩu ũikarĩte hau thĩ mĩaka ĩyo yothe ndũrĩ werwo nĩ kwĩ mũrwaru aca no ũngĩngora ũguo ndũngiuga ndĩ mũrwaru ndĩragĩkuona haha ndũngiuga ndĩ mũrwaru no ndũngĩrũgama hau ndingĩrũgama ndwĩtwaraga kĩoro ndirĩ handũ ingĩruta njeheagwo kabũyũ ngathumĩra hau Kai wa matu-inĩ woi ngiuma harĩa ndĩ rĩu nĩkĩo ona kwĩ hĩndĩ ndakagirwo nyũmba gĩcagi ona korwo ndĩarĩkire ngĩcoka ngĩona ndathiĩ gĩcagi rĩ tũmĩrimũ tũnini tondũ nĩ ndwaraga kwĩ hĩndĩ ũngĩrwara mũno rĩ ndũngĩthiĩ thibitarĩ ngĩmenya thame Isiri thiĩ ngaikare Kariobangi South Isiri nĩ kwao nĩ gwaku gũkombora kũrĩa korogoco wagũrĩte na kũrĩa wanjĩti kũ invest rĩu nĩkuo ngĩthiĩ kĩrĩa ngĩthiĩ Kariobangi South nĩguo njake kũu korogoco thamire kuo handũ ha kũhũthagĩra mbeca cia kũrĩha nyũmba ndathamĩra kuo rĩ maũndũ maritũ rĩ nĩ makũnyihanyiha na ngahota kuma kuo na ngathiĩ thibitarĩ ĩtondũ thibitarĩ iria njega ciĩ gũkũ Nairobi no ndathiĩ kuo rĩ thutha wa gũikara githĩ tiguo rĩu ningĩ tũraingatirwo na nĩ kũgũra wagũrĩte mũno ũramũingatire nĩ president ũyũ wĩ kuo nĩ githĩ gũtiathire gwĩthario guothe nĩ mũkũrĩhwo nĩ warĩhirwo aca
na twina taito twahetwo ni Uhuru. We wina taito ya kuu? Eni. Oye. Na ndia hakuhi na rũĩ. Ndũrĩ riparian? Acha. Nĩ buroti yaku? Na ndwarĩhirwo? Ndiarĩhirwo, ndakĩte ya ndoro. Ndiakĩte na... No nĩ yaku, buroti kĩaya nĩ gĩaku? Taito nĩ yaku? Mũratharĩrio? Rĩu ndũrĩ na mũgũnda ũcio? Rĩu ndirĩ. Nĩ gĩkĩ gĩakĩtwo kũu mũratunyirwo? Gũtirĩ kĩndũ gĩakĩtwo. Kwairigwo kĩndũ 100 meters. Mũratuĩka nĩkĩ nũwe ũgũrĩte kana nĩ gwa thirikari rĩu? Tikũgũrwo. Gĩtuĩkire nĩ riparian land. No ndacoka ndakinyĩra rĩ. Ngĩigua thirikari rĩ nĩwe ĩrenda gwaka kĩ? Nyũmba hau. Yenderia andũ. O ici affordable? Affordable. Icio rũgano rũu nĩ rũratũmire wa Munyoro inuke. Nĩ kuga andũ nĩ maramomorerwo nyũmba. Githĩ o warĩ ũmwe wao nawe? Ndarĩ ũmwe. Ndarĩ ũmwe. Ona nyamũ-inĩ yakwa ya TikTok ngĩkĩrĩte nginya nyamũ icio ũrĩa ĩkwataririo. Na ndũrĩ warĩhwo? Na ndirĩ ndarĩhwo. Na ndigwĩciria nĩ ngũrĩhwo. Rĩu no tũgwethere Dr. Adrian agĩtũgethere Itumbĩ na arĩa makĩrĩhaga na Moses Kuria. Rĩu matigĩtũteithĩrie mũthuri rĩu ta ũyũ ũtarauma harĩa arĩ ũrathugumĩra gacuba cuarĩ. Ũkĩrĩhwo na ciaku nĩ cia ndawa. Kana ngetherwo handũ ingĩthiĩ ngĩake kanyũmba handũ ngumĩra baraĩ. Kana magĩkũnengere mbeca ta rĩu kĩega kĩu korwo nĩ kwendia ũrendia thaa ici kĩngiuma mbia cigana kũu Korogoco? Mirioni cigana ũna. Ta cigana? Tondũ arĩa mendetie rĩ. Ta cigana? Wewe hau nĩ kũrĩ mendetie. Kĩngiuma ta mirioni. Nĩ kũrĩ mendetie mirioni 3. Aha, rĩu ũkiuma Korogoco ũgĩthiĩ kũ? Rĩu ndiĩ kũndũ thiĩte. Rĩu ũikaraga kũ? Kariobangi South, nyũmba ya gũkombora. Na bamĩrĩ yaku? Na bamĩrĩ yakwa. Mũtumia nĩ arutaga wĩra? No kwacu. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩruta? Gũtirĩ ũndũ ingĩka. Rĩu ndinda nyũmba no nĩ ngĩkoragwo na kompiuta nĩyo ĩnjigaga mbica. Kompiuta iria ndahũthagĩra studio rĩ nĩcio ndainũkirie mũciĩ. Tondũ ona kũrĩa ndarĩ na studio ndahingire. Ene makĩoya nyũmba yao. Kai wa matini. No ingĩona handũ ingĩaka. Na nĩkĩo ndathiaga. Tũkwamba gũtindĩka ĩno itũ wegũrĩire rĩrĩa warĩ mwanake warutaga wĩra na nĩkĩo kĩa nyĩmbo ciaku ici tũhũraga rĩ. Ĩyo nĩyo tũkwamba gũtindĩka na twambe tũrĩhwo. Mirioni 3 thirikari akĩrĩ kũhinga ritho ũguo. Na haku ũrenda ha gũikara? No ha gũikara. God. Tareke ngũrie. Ũgwĩtwo Bylaw rĩ nĩgetha rĩu njambe ngũrie atĩrĩrĩ rĩu tũu rĩ. We tuire Bylaw wekwo atĩa? Na tuirwo Bylaw nĩ gwĩka atĩ nĩ kũgĩa na mawatho. Oe mũndũ wa watho? Ndĩ watho. O tũtigakuone ũguo? Ndũrĩ kanyanga? Acha. Tũtigawĩcire atĩ no ũguo? Na arĩa mathikagĩrĩrie rwĩmbo rwa ithe wa Kiune rĩ. Rakĩrĩ mawatho. Rũrũ? Na mauga ũcio mũthuri nĩ ta athuri arĩa marĩ a tene. Rĩu imagine atĩ mũthuri ũcio ndengĩtwara handũ atĩ aratwĩra thugumagĩra gacuba. Nĩ gacuku. Na ndũngĩ-imagine Kamaru. Good. Taito ĩyo wĩnayo ĩna rĩtwa rĩaku? He mũndũ ũranjĩtie taito ĩyo yaku. He mũndũ wĩna taito ĩyo yaku? Ĩrĩkũ? Ĩyo mwahetwo nĩ Uhuru ya Korogoco. Nyũmbĩtwo irie? Nayo. Na mwamomoreirwo mũrĩ aingĩ? Aingĩ marĩ aya a rũthiomi rũrũ rwitũ? Gĩkũyũ kĩarĩ kĩingĩ? Nĩ kũrĩ Gĩkũyũ kĩingĩ. Kũu Korogoco? Arĩa maratwĩtia namba cia thimũ arĩa matarĩ online, arĩa maratũthikĩrĩria Kameme-inĩ 0722 kaina ya gũkũrathima
0722 606 321 0722 606 321 0722 606 321. Yeah. Hey. Na nĩ ũkũigua wega ndũkamake atĩ gũti mũrimũ ndũroneka. Nĩ njũĩ no ũkoneka rĩmwe. Nĩ ũrĩ na mwĩhoko nĩ ũkahona. Ndĩ mwĩhoko mũingĩ. Amen. Amen. Atĩ wĩga wanjiri kũgio nĩ mwĩrĩ mwaka ũrĩkũ? 89. 36 years ago. No rĩu kũthũka biũ nĩ kuma 98. 2000. Jesus Christ. Na ũgathi kũu wothe, that's 25 years ago. Ũgathi kũrĩa guothe ũthiĩte gũtirĩ ũndũ ũroneka. Gũtirĩ ona atĩa. Koguo rĩu ũtindaga nyũmba. Ndindaga nyũmba. Ona ndiumaga ona ndiotaga. Nĩkĩo ũragĩtĩkĩrire ũgĩũke na ihenya ũguo ũranjĩrĩ Gladys will be there. Na nĩ ngoretwo maĩrĩirie gũgwĩta mũno no rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Wow. Rĩu ũkoragwo na mũndũ wa wĩra kana no mũtumia? No mũtumia. Na he kana ka mũirĩtu wakwa. Kandĩkĩirwo mũirĩtu wa wĩra tũikara nake. Kariobangi South. Kariobangi South. Koguo rĩu nawe ũrĩ kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩka no twethire handũ ũngĩhota gũikara mũno twambe tũrũmĩrĩre taitũ ĩno tũngĩheo mbeca icio tũgũkĩgũra nyũmba icio ciretwo affordable. Handũ ingĩhota gũthiĩ gũikara korwo no nyone handũ ingĩikara rĩ mbeca iria tondũ ta rĩu ndona mbeca no kũhũthĩra hũthagĩra. Ũrutaga kũ mbeca? Nĩ andũ magũtũmagĩra kana nĩ skiza tu nyĩmbo ici nĩ ikũrĩhaga ciĩtagwo atĩa? Cia YouTube. YouTubes. Nĩ nyonaga kĩndũ kĩnini na rĩu gatũmĩrwo nĩ andũ. Na ciana? Ciana itirĩ ona icio no kũhacũra. No kũgerenia. Wow. Ko nĩ ngĩa handũ ingĩikara rĩ nĩ wega mũno. Na nĩ ũkũgĩa. Na nĩ ndakena nĩ your attitude. Attitude yaku ya kuga atĩ ona mĩaka ĩyo na tũragweta atĩ nĩ 25 years we nĩ ũramenya mũrimũ nĩ ũkuonekana nĩ ũkahona. Nĩ ngahona. Njũĩ ũma. Njũĩ ũguo ma. Wanjĩra mũndũ ena thĩna gũtirĩ ũndũ atangĩka. He mũndũ ũragũthikĩrĩria. He amwe they have given up in life. He ũmwe ũraigua nĩ akwĩũraga. He ũmwe ũraigua nĩ agũthiĩ gũteithĩkĩra kwago. Twagĩrĩire gwĩka atĩ tamarĩrie. Mũndũ ndagĩrĩire gũkorwo ũgĩte mwĩhoko. Koragwo na mwĩhoko hĩndĩ ciothe. No menye ũndũ kũrĩa ũndũ Ngai angĩka. Thĩna ũcio wothe ũthire. No wĩre mũndũ athiũrũrũke kũta kũu athiũrũrũkĩte Tanzania Mombasa. Ndingĩmwĩra athiũrũrũke. Nĩ mbia kũhũthĩra na gũte mbia nyingĩ. Thĩna ndũkamũtindĩke athiĩ kuogo. Aca. Ngĩhinga. Bylaw tondũ nĩ bylaw na baba itũ onake nĩ wa watho. Korwo nĩkĩo ngĩkĩendete nyĩmbo ciaku mũno. Ũkorwo. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ mũndũ wa gĩta waririe kĩũndũ hĩndĩ ĩyo warĩ igũrũ mũno? Niĩ ndiũĩ nĩ gwĩciria ndĩciragia. No gũkorwo gũkĩrĩ andũ nĩ makĩrĩ arũrĩmĩ rũirũ black tongue. Ĩtagwo nĩ rĩrĩ. Gĩthitũ kana gĩtagwo gĩta. Gĩta. Kana Gĩkũyũ-inĩ rĩ twarĩ na Anjirũ. Ona twĩ nake nĩ Mũnjirũ. Ona ithuĩ anga tũrĩ Anjirũ. Nĩ matuĩka nĩ maruma hũngũ igũrũ ĩkagwo atĩ. Nĩ marĩ kanua koru. Kanua gekĩrĩa. Niĩ nĩ ndĩ wa mũrira niĩ no ndĩ Mũnjirũ. Ngĩigua. Ona nĩ Mũnjirũ. Ti othe. Niĩ ndĩ Mũcera. Ndĩroria koguo no nĩ ũigua atarĩ rĩu wathiũrũrũka mĩaka ĩyo yothe nĩ wonaga atarĩ mũndũ akĩaririe hũngũ ĩkĩgwa njata ĩkĩhore. Niĩ ndiũĩ ndingĩmenya ndiĩ ndamenya
to ndiwe kana maundu ma kimucii ni wiciragirie nimo riu thutha guthiururuka ri riu no amenya undu uria ndigitie ni uhoro wa kimucii no ndi ndakire uguo ngeciria kimucii gukorwo hihi ni ta kihihi ringi hihi kuri undu kweritwo kwagirire gwikwo kana gutangikwo na itwekire iria ciragwo njerwo na njiarwo ni gakinyirwo ni inyagu ni maundu maya maundu uguo no guo ndigitie na ndeciria gwika ni nyambe ndore maica makwa maikare wega na nuona Ngai no anjigite ho na agakuhe riri mwega muno na ne aingi mokite magithiaga na memory na inie mo mwakire nao na magithie na magithie na memory yakwa ri ndiuraga uguo ni ngoragwo ngimenya ti murimu hasa biu no undu mu fulani utaramenyeka na ni undu Ngai angiuga ndithire ni uguthira na ni witikite ni uguthira njitikitie uguo biu uguo mundu ungikorwo na gathina ndakae kuira kati kuigua maica ta mekati erute muoyo agirire gukorwo aikarite akihoka Ngai tamaka riu ni waturatumiriria tuhoke Ngai twihoke Ngai gutiri undu uremaga Ngai gutiri to tariu ri yes ni andu aingi muno mokite na magakua no ni makandigoa o hau o ngigiaga uguo na thina ukaigua ndirahota gwitwara kioro no Ngai ri ti mundu akarega nani wow ukuhingana gutwira atia Bylaw twire kaundu o ga gutumiria ni turaguthikiriria riu tukirite kindu igwe mitambo iragamba riu niwe turenda kuigua riu no njukire atiriri haria turiri ukithie hau muheshimiwa Moses Kuria ni atwikirira 50,000 Kenya shillings na ni ngumutumira mbica ya taito yaku waetwo ni Uhuru wa Kenyatta tumurumiriro kiria gikuma o kiria gikuma niguo twire kaundu karia ukwenda kuongerera no njukire Ngai arathime andu othe aria merutira na mundu ndakanekue ngoro na mundu ndakanone mundu uria ungi agika undu ecirie areka uguo ni gwika ati ni reke njuge kuri andu kuri mundu uiguaga ng'ania ni areka onai akauga ucio ri ni atonyire kwa ngoma mundu ndekana ni kwenda acha judging tutige ku judge andu ni thina tondu ringi ni maundu maria ringi hi mundu arathia kona riu wagirire guthii umirie mundu umwire ona ukigera maya Ngai ni arona na Ngai ni aguteithia Bylaw baba itu arata aria mware nao hindi yo no maturaga riu wathie huirucha iguru acha gutiri mundu utindagira nani ona gutiri mundu uka kunyona tiga kunyona kuhurira thimu nginya ini aria mwatura nao aria makiri muoyo na ni wake magweta othe ni amwe na amwe anini muno na ni thutha ihinda inene ni wariganiire ndariganiire no ni mamenya ndi okuo oi riu murata no ni Ngai na family kana Ngai na family yaku ndire ya gutiganiria na riu muthuri to tutura nake no gukuaga
My God. Kuria YouTube turihe YouTube yaku nigetha tu subscribe uko na tubesha to mweri na nitukirike nitukurora uria arataitumeka guku mitambo-ini 0722606321 0722602321 riu aria makuga tukuhe mai ni njui ni makinyita 0722 606-321 nitukurora uria arataitumeka no Ngai athie na mbere na kumarathima. YouTube yaku tuhe channel nigetha tu subscribe akorwo ni irakuhe kanyamu igakuhe kanyamu. Julius etagwo Julius Kangethe into brackets Bylaw. Let me check it. I'm subscribing us here very fast. Julius Kangethe into bracket Bylaw. Haya hena nyimbo nginya cina milioni 1 totongane wa Ngai. Wewe. Haya, wewe ndore muceso wewe. Akina nyimbo teigana. Subscribed. I've subscribed. Na imeweka kengele very fast. Subscribe Julius Kangethe into brackets Bylaw. Wow. Kai akurathime. Na ni ukuigua wega. Nigua. Na ndirenda cokerie athikiriria ya ngatho tondu ni azikiriria itu. Na twacoka tweka atiriri tuna watho hanini no wega twakiana namba no tutikukiurio muno tondu kirio baba itu na ciu ta baba wao maundu mamwe matari ati maguyuka atikiria tutitikagirio but as we speak your phone no tutangathe njuge kana ni ciaku twega tu andu nä kå andå makinyagä tau kå rä andå mokĩte gwakwa makanegera nyumba no igå rä å thia Kariobangi no kaä nä maruta kawä ra gathaka ngå nengere onawe å rore nä nä ngå tunyire thimå njikare nayo atå tigå gä tangana aya mä atå ndianagä rä ragwo må ndianagä rä ragwo nä å rona tondu wajira ni ukoragwo kambiuta-ini kana ni kunjoera uranjoera maitho makwa ndu matirona wega tarehe riu tarehe ni kunjira uria githomo ereke nguneneherie namba no nginya wone 0707 kuja Stacy umuonyeshe ino irathi ta githeri riu ino ri ona hatire bata gukuonia thaa ici riu ingirite ta githeri na mana makorwo mama no ngwire Ngai uri urathimanaga haraikio nginya ciringi na ni njega endo muonyeshe hapa aizoom imekataa mamake ino ri he mundu ina pini yaku kana nowe no nie ayo na mama ndari nayo uraikirio nginya na Equity nginya Ruraya okay ino nduihota kumiona thaa ici ndirakora riu ni ya boromoka ino sasa unafanya nini mama we menya ni indo njega no ni ungiacuthi nigetha utwire matagithuri ona ni uwe ni uguthie ona ni wasimairo 0722606321 hebu onyesha babako hapo riu no mwitire guka gucie na tumenya twiriera-ini ndirenda nigetha uge iho no ni urona ikiona wega ndiona ndojikirio pachichio haya kiarie kirathimo iguru ria andu aya ni nguka Ngai ni magana na ni Ngai ucio urathimanaga akurathime nyambe njokie ngatho nigetha nake Bylaw acokie ngatho ni gukorwo no nyende gukorwo ngitwara andu kuma haha nginya handu haria hangi ona ningi gutwika ndereba munene wa bara. Petals, my choice. Wiyandikithie umuthi Petals Driving School. Thimune 0721328383. Petals, my choice. nona gothio gaku riu nginya ni gathera no nona ni gathera riu gukigura ndawa tugifuataga etaito yaku kiria ugucompensate urihwo nyumba na noda yaku noguo yakwa na mutumia na tu subscribe Julius Kangethe into bracket Bylaw YouTube ugakiugo kia Ngai tuhoere ona ndathie kiria muciiri nigo tumira ikira matu tutire turauma Kameme-ini ndathie muciiri nigo tuma link WhatsApp-ini thank you ndukiarie kirathimo iguru ria andu aya ni nguga andu othe aria meka kaundu
marathimwo nĩ Ngai. Ngai amongere ingĩ harĩa ciauma icio na amatuge na njĩra ciothe. Amen. Thayo. Thank you so much. God bless you.